Nĩ igongona rĩrahumbĩtwo riri nĩ athikabu oro ũndũ ũmwe na atongoria a kuma ndini ĩno ya Kũrinũ na itanya rĩa kũhoera ciana gwĩthema ũgwati ũrĩa ingĩtũngana naguo rĩrĩa irakũra kanitha-inĩ wa Holy Ghost Njirũ kauntĩ ya Nairobi. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũingĩria mwana kanitha tondũ ĩyo nĩyo mira ya kanitha witũ. Ũrĩa tũreretwo nĩ arĩa twakorire na gĩthomo gĩkĩ mbere. Na igongona rĩu nĩ tuonaga nĩ rĩega mũno tondũ nĩ rĩrehaga kĩrathimo. Ũyũ haha nĩ mũthikabu Peter Kĩnyua wa Kamau agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa mahũthĩraga mbere ya kũiyũkia ciana kanitha-inĩ, ihinda rĩrĩa nĩrĩo mũciari wa mũtumia etĩkagĩrio kũingĩra kĩgongona-inĩ na kũrĩa aciari morĩtio gwĩtĩkĩra kũneanaga ciana ciao hekarũ-inĩ nĩguo igakũra igĩthomithagio njĩra nũngĩrĩru. Mũtumia agĩa kana thutha wa kuohoka tũmũtaragĩra thikũ mũgwanja tathiĩte kanitha, tũgathiĩ gwake, gũgatũmwo mũndũ gwake mũciĩ, gakahoerwo, makahoerwo ihoya rĩa mbere rĩa mũciĩ. Rĩu magacoka akorwo nĩ kahĩĩ agaikara kũu matukũ marĩa mwaigua twathomerwo 31. Akorwo nĩ kairĩtu agaikara kũu matukũ 66. Mathira agoka nyũmba-inĩ agatherio nĩgetha ahingũrĩrwo gũconyaga kanitha, kũhutagia kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, tondũ mbuku ya Ngai nĩ ĩgirĩtie ũhoro ũcio. Ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo ngũndetĩkaga mwana wakwa wa kerĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Bata wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ uma atĩ gũkorwo atĩ mwana ũcio nĩ mwana mũnini na ndangĩhota kwembũkana na gũkorwo akĩingĩranga mĩciĩ ya andũ. Rĩngĩ no akorwo akĩerekerio nĩ mũndũ wa roho mũru kana arorwo na maitho moru. No rĩrĩa anyitwo nĩ moko ma mũtungatĩri, ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ akoragwo ehanĩtie maroho mau morĩ moru nginya mũndũ ũngĩmũrora na ritho rĩũru. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, rĩrĩa atongoria a ndini ĩno maratarĩirie mũingĩ bata wa kũiga thayũ na kũũria ateti gwĩthema ũteti ũtarĩ na kĩene wa gũcũgĩra ngũĩ, gũkũ nakuo mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo gwĩthema kũhũthĩrwo na njĩra itagĩrĩire. Nai kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩaigirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta mena William Ruto atĩ bũrũri ũyũ ndũkarũo rĩngĩ nĩ ũndũ wa siasa. Tũige differences citũ kando, tũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ciana citũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcitwara mbara-inĩ. Tondũ ta wĩyũrie korwo nĩwe mũteti mwana waku oragirwo. Ta wĩyũrie korwo nĩwe mũteti mwana waku arĩ na kĩrema ta kĩu kĩa mũirĩtu ũcio tuonaga agĩita thakame, ũngĩraigua atĩa? Ihinda-inĩ rĩu, Nĩmaugĩte watho ũrĩa wĩrĩga kũrekererio harĩ ũtabania wa mĩcemanio nĩwagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo hatarĩ gũthutũkania. Katiba itũ nĩ ĩhete mũndũ, nĩ ĩhete kila mũndũ wĩyathi wa kwĩyaria, nĩ ĩhete mũndũ wĩyathi wa gũthiĩ kũrĩa guothe angĩenda. Wĩyathi ũcio nĩ ũheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.